Ciana cia airĩtu makiria ma ngirinya iria nĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 13 nginya 18 nicio igũkorwo ikĩgunĩka na mũbango ũyũ ũrĩa wambĩrĩirio na itanya rĩa gũteithĩrĩria kũnina namba nene ya ciana iria ikoretwo ikĩoha nda amu kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mĩhĩtũku ciana cia thukuru makiria ma 1,000 kuma kaunti ya Kitui nicio ciohete nda. Tulianza ili initiative wakati kwa matangazo kulitangazwa kuwa kuna watoto wengi wa wasichana baada ya hili janga la corona kuwa wamekuwa wajawazito, na kuna uwezekano mkuu kuwa baada ya shule kufunguliwa Januari wengi hawataweza kurudi shule. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩrĩa kĩambĩrĩirie mũbango ũyũ augĩte itanya rĩao nĩ kũrũnga ciana cia airĩtu nĩguo itikore makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru ihingĩtwo nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. We have been on a journey that we are calling it a sexual purity campaign and saying no to teenage pregnancies that resulted as after a report of many teenage pregnancies after the onset of corona. Ũthuthuria ũrĩa tabanĩtio hĩndĩ ya mũbango ũyũ wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa ciana cia airĩtu iria irĩ gatagatĩ ka mĩaka 13 na 18 cia mwena wa Mwingi nĩ ikoretwo na ndũgũ cia kĩwendo iria ciambĩrĩirie thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 na nĩkĩo aciari morĩtio makorwo mwari wa mbere harĩ gũtara ciana o hamwe na gũtuĩria maũndũ marĩa mareka rĩrĩa me mũciĩ. Hii wakati ya corona kuna cases karibu 5 hivi nimepata za wasichana wakiwa wajawazito. Hii early pregnancies nimepata kwa hii location, lakini vile nimeona saa hii na vile watoto nimeona wakirespond kwa hii function ya kuongeleshwa na hao watu wa mheshimiwa, naona hiyo kitu itaisha, tutaendelea mzuri. Wangu kwa wazazi ningewahimiza engage watoto wakuwe busy wakati wote, na wakati ambao wafanye majukumu ya nyumbani wasome, wafanye revision maana masomo inawangojea, na wakiendelea kuwatekeleza itabidi wasahau hata mambo ya masomo. Ciana iria igunikite na mũbango nĩ ukumĩte ikiuga nĩ ũmateithĩrĩirie gũthoma maũndũ matiganĩte mataũĩ hau kabere na oho cigatarwo maũndũ megiĩ mũtũrĩre na ũrĩa mũirĩtu agĩrĩire gũikara. The talk that we have talked here today will help some girls around our area. There are so many girls which have got pregnant, so many, and they are facing many challenges. Like you see, like some girls, there is stigma around, like people are talking about them. They do not even want to appear either in public. Na wahimiza kama dadangu pale una mimba wewe, jaribu tu jifungue mtoto na urudi shuleni jamani. Manake masomo ndo maisha ya leo, na wale vijana wetu mko pale mnajiunga na dawa za kulevya, tafadhali naomba Mungu awasi. Tafadhali nawaomba pia muachane na miadarati, muachane na dawa za kulevya na mrudi shuleni. Masomo ndo kifunguo chetu cha kesho. Igũrũ rĩa mataro marĩa ciana iciramũkĩrire kuma kũrĩ gĩkundi gĩkĩ oho nĩ iragunĩkire na ũteithio wa indo itiganĩte iria itanyĩtwo kũgacĩrithia ũtheru wacio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.